Gikuyu thayo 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 itikira tunanire njung'wa tucoke magomano na tunanira njung'wa turanie ciuria igiri ithatu muthenya wa umuthi ni ngwenda turanie kiuria turanie atiriri Muyahudi ri magongona-ini make mothe ahuthagira ndibei nake Mugikuyu ri ahuthagira njohi na to njohi o uguo ni ya muratina. Riu ngwenda turanie kiuria turanie atiriri no muhaka mundu ahuthire njohi. Kiuria giki tungiurania andu aingi muno ni makoretwo makiuga oni ahonoku ni etikia matikwenda njohi. Ona kwi micii uthiite ugakora ni kuri na irumi matikwenda njohi. Ngwenda kuga ungienda gutega mbia miigire kiria riaga. Ungienda gutega ng'ombe ukumiigira kiria riaga. Riu ri kiria kiratuma njohi imenwo na hinya uguo ri mutumia ucio aramena njohi ni tondu wa kuona ni nyaririte ciana ciake. Ona muthuri ikamunyarira ikanyarira ithe na kwoguo ona njohi aringithanagia njohi na uru. No he undu umwe utari wateguka no kamenyeka thiini wa tombo wake ati ngomi citu ri hindi ria riothe ciarakara ri hindi ria riothe ciaigua ni cianyitwo ni mathunguta ri ikuhingagira kana igakuhingurira kiu ucigiritie kiria wacimire. Tareke nguhe ngerekano. We ni waregire gutwarira thoguo gakoima angiria nake ukiri-ini o tara twiriga kuheana kirira kia mathire ma ngomi aikuhingira nyama na kwoguo aria nyama unyitagwo ni allergy nginya riria ukahota kuriha thire wa ngomi nigetha uhingurirwo njohi au nigetha uhingurirwo nyama. Riu o uguo ri nao maithe manyu ri ni manyitire makiimwo njohi. Wona maimwo njohi ri maithe manyu maria thoguo maria mamaguo maimwo njohi makikunengera njohi iyo magikwira iyo watuima ri kiyukie unyue njohi iyo. Kiu nikio gitumaga murume guo ature anyuite njohi. Kiu nikio gitumaga muru wa nyukwa ature anyuite njohi. Oguo ni undu umwe na kuga atiriri angorwo mundu uri onyuaga njohi ni ekubatara kuohorwo ri ndari kindu kingi muohora. Ona ungitinda ukihoya uhoye urorete Jerusalemu kana uhoye urorete Zion kana uhoye urorete Kirinyaga kioho kia njohi ona kia Biruiru na kia mutamburuko wa Nyandarua ona warora kiriku nginya kia Mbogo ndungihota kuohora mundu kioho kia njohi utegutumira njohi. Na nyambe njuge mundu rorohora no muhaka akorwo we mwenyewe ni mwitikiriku gukorwo muohori. Riu ni hari na thina munene muno kinyite tondu wona wathie magongona-ini maya mothe ri urakora ni mbeca irarutwo ithenya-ini ria njohi. Na riu wona mbeca ici ciarutwo ri maya ni maratathi marutwo mekumbuka. Onawe hihi ri ni ungianjira nayo njohi ni mai no riri maya ni mai me mutukanio na ni mari nongorio na ni mari gitumi. No na ni ungianjira mbeca iria ni iri gitumi no ni ngwenda gukwira atiriri ati mbeca iria icio cietwo njohi inyitaga ikagairwo athuri aria moima keheri-ini. Angoro ni muthuri na we ni mutongoria wa kanitha etaga atongoria aria matongoragia kanitha nake na kwoguo ndangienda kuigua mundu ungi uguka igongona ria mwana wake ari uhoro wa njohi. No ngwenda kuga atiriri njohi ri ni kuga atia. Ingitaura kiugo kiu gia Gikuyu na Githungu ingiuga atiriri gwikuoha kuria gwitagwo gutai toria ungioha rurigi na gwikuoha gwitagwo gusil na gusil na Gikuyu ni kuga gwikira mukonde. Oguo ri thiini wa Gikuyu-ini gitu ri
igongona o rĩothe onokorwo nĩ rĩa ngomi-rĩ nĩ rĩrabatara rĩkĩrwo mũkonde. Na rĩu nĩgetha ngomi ciĩkĩre mũkonde-rĩ ciambaga gũitĩrwo njohi, na onokorwo ndũgũita nĩ ũkũhaya ta ũguo ndahaya nĩgetha ũmĩite, tondũ nĩo moiga nĩ ũmaimire no mũhaka mamĩoe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa warega wekĩra mbeca no nginyagia mbara ĩyo ũcokerio ya njohi nĩgetha ũrege gũtuĩka wa gũteithĩka nĩ tondũ nĩ warega uge ũrĩa. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ andũ metĩkĩtie njohi nĩ kĩndũ kĩũru mũno. No njohi kana nĩ ũkũnyua kana ndũkũnyua, kĩu nĩkĩo kĩrĩohora mũndũ kĩoho kĩu enakĩo kĩa njohi. Hĩndĩ ĩrĩa Mwene Nyaga arĩhe kamweke no mũhaka ndĩrĩgũtarĩria na ngũtarĩrie wega biũ njohi nĩkĩĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa njohi nĩgetha ĩtuĩke nĩ ndathimi ya Gĩkũyũ, kana njohi ta ndathimi ya Gĩkũyũ, kana njohi ĩkĩohora kĩoho kĩa ũnyui wa njohi. Nginya rĩrĩa Mwene Nyaga agatũhe kamweke kangĩ, nĩ thayũ, thayũ, thayũ wa Mwene Nyaga. Ndagaturo keirie, ndagaturo